tariki 5 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2024 nĩ ũtukũ ũyũ na nĩ tariki na nĩ thaa 3 cia ũtukũ nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko wa mohoro tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno magĩtinda magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩguo ũrakĩonekana tũthiĩte na mbere ũnyitĩte thing'a nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte. No mbere ndaya reke twambe tũkũnengererie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũingĩra thikũ ya kerĩ, gũkũ namba nini ĩkĩyumĩria kũheana mawoni mao gũkĩringithanio na mũthenya wa ira. Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũnyitĩrĩra arutani. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa gũkorwo na ndũgamano cia kĩmũciĩ na mũtumia wake. Na andũ 8 gũkua kũrũmĩrĩra mbara cia kĩndũrĩrĩ iria cicũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia mĩgũnda icagi-inĩ cia Bangale kaunti-inĩ ya Tana River. Macio no matemo tũrĩ na riboti icio na njĩra njithĩranu na nĩngũgĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrekereria mũtambũrũko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ ũteti. Mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ ĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, gũkũ Akenya nini makĩyumĩria kũheana mawoni mao ũkĩringithanio na mũthenya wa ira. Ona thengia wa Akenya arĩa meyumĩririe kũndũ gũtiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũrongoreria na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iramaguna. Ĩndĩ ti mũtaratara ta ũyũ ũtarĩ na ũguni o wothe ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Maura Wagunya. Thikũ ya kerĩ ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuma wabici-inĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa andũ arĩa meyumĩririe kũheana mawoni mao ceceni-inĩ itiganĩte cia icigo mbunge bũrũri-inĩ, mũgarũ na mũthenya wa ira kũrĩa makiri maingĩ ma Akenya maranyitire itemi mũtaratara-inĩ ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Aingĩ arĩa twaranĩirie nao icigo-inĩ mbunge itiganĩte makĩhinyĩrĩria ũregani wao na mũtaratara ũyũ maugĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene maikirie kura ĩmwe ya president na mũnini wake, noguo angĩkorwo nĩ kũhagũrwo kuma wabici-inĩ no mahagũrirwo marĩ erĩ. Baroti ĩrĩa ndaneirwo yarĩ na andũ erĩ, yarĩ na Rigathĩ wa Gachagua na William Ruto. Koguo ndĩraiga atĩrĩrĩ niĩ kuba makanga kuba ndereba. Na angĩkorwo nĩ akũinũka nĩ mainũke hamwe. Gũtũtwĩka gũtinda haha tũgĩtinda tũkĩhĩngĩcwo hĩndĩ ciothe tũkĩragwo Gachagua twaheanire kura na ndathi iratathi-inĩ ndakorire mbica ya Ruto ndangĩkora rĩtwa rĩa Gachagua hau. Rĩu gũkinyĩte atĩa rĩu rĩtwa rĩa Gachagua rĩeherio Ruto atigwo. Okorwo nĩ kũinũka nĩ mainũke mainũke othe. Hii ticket wakati tulikuwa tunachagua deputy president tulichagua wakiwa wote wawili. Kwa hivyo kama ni kwenda waende wote wawili. Na sasa ile jambo lingine, mambo ya kuambiwa ya kwamba Rigathĩ Gachagua wakati anaongea mambo ya ukabila, mtu akiongelelea mambo yake inasemekana ni ukabila. Wakati waheshimiwa wengine wa kaunti zingine wakiongea lugha yao, hao hawaambiwi ni ukabila. Igũrũ rĩo nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩyumĩria na kwanĩrĩra mũrũgamo wake wĩgiĩ mũtaratara ũyũ, gũkũ makĩhinyĩrĩria kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma bata kũrĩ mũingĩ wa bũrũri mabatiĩ gũkorwo mekĩrĩirwo na njĩra nene o ĩndĩ ti mũtaratara ũyũ. President aongee, tujue mahali yako, sababu alituahidi ya kwamba wakati atachukua deputy president hata mnyanyasa, kwa hivyo aongee. Tunaona deputy president akipitia mangumu, wewe hata hauongei.
Tumeona wabunge wameshikana, walikuja Nyahururu, wakakura pesa, wakawana pesa, hatujui walikuwa wametoa pesa wapi. Wanasema ati wanataka kumwimpeach Rigathi Gachagua. Kumana no wa Kenya marenda president na munini wake maunanire njungwa na kwaraniria gwetha kihonia kia ndungumano ino icungiriirie guthugundwo kwa mutaratara uyu. Makiuga ihinda-ini riri mabatie gukorwo makirongorerio kinyaniria wa tabarira iria mereire ya Kenya nditi kuingiria Kenya bara-ini ciao. So my prayer is the same way they are talking with, or they spoke with the former prime minister, na wakakubaliana, wakae chini na Gachagua waongee wakubaliane. Rigathi uyu mwenyewe angikone hitire president ri ni athia oria hoye Uhuru kiria muhera ni acoke ahoyo president wake muhera. Ithu impeachment ithu ni maendeleo turenda, ithu twina thina wa thibitari, twina thina wa barabara ino ina miaka makiria ma miaka 5 itari yareka, andu adamu na goko kare menu matire mariho, no we wira waku ni guthi kwiyururia Sugoi ugethere ukiyethera mbeca ciaku ithu gutire impeachment turenda goko gatundu no na thengia wo kuri na aria mathiite na mbere gutaririo nyiti baru wao kuri mutaratara uyu makiuga Gachagua akoretwo akihunjia ũteti wa ngayũkano na kurehe rumena gatagati ka muingi wa bururi noguo ni agiriire kuhagurwo kuma wabici-ini na andu aitu ndiramuthaitha turi mutino-ini munene muno angikorwo no tugie na muthamaki bururi uyu utagetikiria mundu ungi aria woni wake angikorwo aramwiciriria woni wake ri turatwarana na wendi wake kana mwerekera wake. Ambapo Wakenya wanafanya ni kwamba kuonyesha kwamba ukichaguliwa kama kiongozi lazima ujue wewe ni kiongozi wa nchi nzima, si kwamba wewe ni kiongozi wa maeneo, na ndio sababu Rigathi Gachagua lazima aende nyumbani. Thutha wa gutiriho kwa mihango ino riu bunge ya bururi ikarika kwaririria mutaratara uyu muthenya wa keri kiumia giukite mbere ya kuikiria kura kuhitukia kana kuhucianiria thutha wa guthikiriria wendi wa muingi wa bururi. Ngirivotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya na tukwamba guikara hari o ndereti iyo na kuri na uhotekeku munene wa ati hena ndama cirathakwo thutha wa hema cia kugeria guthatia mubango wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua mbere ya keri ga kiumia giukite thutha wa kuonekana ta mutaratara uyu ugukorwo na muimirira maruru ma kiuteti kuri miena yeri na kuri bururi no kuri ona uritu uronekana ta ungiyumiria igiri-ini riri gukirikana ati thiini wa bunge ni nginyagia kandi cithakwo wega niguo gutikahane ta uteti wa ndeto ino uragarara mitaratara ya bunge. Moimirira ma mihango ya kuheana maoni ma kana munini wa president Rigathi Gachagua ni abatie ni kuhagurwo kana ca maya gukorwo ni matumite president William Ruto gucoka magomano-ini ma barabara na gwiciria keri wigie maundu na ugwati uria ungikorwo ngetheire bururi kumana na uteti uyu. Aingi aria mareyumiririe kuheana maoni mao marendekithirie ati wega ni president na munini wake Rigathi meherere iturwa ciao, undu uria utigite ciuria nyingi cia kana president ni arari na riboti cia ruhonge rwa ugacerwo iria cingira muteithiriirie gutua itua ria gutigirira ati gutikuonekana ta thirikari irokirirwo ni muingi. Na kama ni Rigathi anaenda mpaka Ruto anaenda. No kuri na riboti cia kwihokeka ciugite ati ni gukoretwo na igeria ria kwenda kunina ndũgamano ino na njira ya miario gatagati ga president na munini wake gukirikana ati ona nyitite mia mabũrũri ma nanja maya gukorwo ni maingĩrĩire ndeto ino makenda area ya maiguithanio na gutuika uyu ni uhoro ukoretwo wi muhithe. Mageretie muthenya wa iyo ni mageririe gukinyanira othe makageria kumbia ngoro agikorwo wathi kwiyariria kwi president ri na maiguithania ri then no muhaka atu the line ya president. The information we have is international negotiation mundu gwitwo William hari horo wa kugeria undu toyo kuri andu kahinda-ini karia turi riu ona mangi kera ro mokire very silently at advisory level no ti undu riu ungitua public kuria marutania nio moi no maikare thi for the benefit
ya maendeleo. Angikorwo woiguano uyu ni ugukinyanirio kugerera njira cia kiuteti, ni kurerikana kuri na maundu maria miena yeri irenda mahingio, na umwe wamo ni riandikithia ria ati utongoria wa bunge ucenjio, ona gutuika no kuri na kihingica kingi kingikorwo thiini wa bunge kia uria ndereti ino ikuninwo hatari na kwagarara mitaratara ya bunge, na mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mutise niwe ungikorwo na kandi iria ingihuthika na njira ya kwaga gutengemania ndereti ino bunge-ini. Otoria Linturi ekire riageragia ku impeach wa iguru ota kuona kiuru ta kigika bunge age gukorwo ho guka ku move motion na kwage mundu wa ku move motion. Option ya gatatu ri imoko-ini ma President Ruto tonu ungiona atiriri uhoro uyu kuringana na ndironire public participation ri ni ukugayania bururi auge atiriri onako hake na gathina karia karari hori magite athuri macire kuri ona wagagu wate kurumirira matuko ya mamuingi makiheana maoni mao. Bunge aria mekirire kirore mutaratara wa kuhagura Gachagua no mekore magicenjie mecirio na hindi ya guikia kura, na kana mage guthie bunge-ini guikia kura iyo, na uguo thirikari ihane ta ya guthwo na itumbi uthio-ini. Na riu angikorwo mauga deputy president ndakahagurwo ri ithuĩ tũrĩa ni marauga ni megwiciria keri uhoro wa gusupport motion ino tondu mona andu aria mamathurite ni mararegana na ki no horo ucio. So iyo no ithi uguo igie na ikireka weakness thiini wa gukinyia kura 2/3 iria ciagirire. No kungikinya ati Gachagua ni akweherio, President Ruto arerikana aya gukorwo ari gatagati ka higa na handu homo gutua itua ria no angitua munini wake, ukirikana ati kwaya gukorwo na ngucanio ingi yumiria igi uria Ruto angienda gukiringithanio na uria mwena wa Raila Odinga ungikorwo ukienda, na gukora kata gukwenaria arrangement wetuka angieherio ng'anio heo gitigiki na kio Ruto haha twarwo a lot of rearrangement undu utarariho hau kabe. Mothe kenda kiuria kiria kirathie na mbere na kuyumiria nekia ni ati ya uteti ukwigarurania angikorwo Gachagua ni aguthecithio nja, na no ugukorwo agunikite kiuteti gatagati ka Ruto na Gachagua. If Gachagua is impeached, the next song will be impeach Ruto. Angihagurwo umanye ndangithurwo gitikiriku kingi public life yake ni yathira. Riu no akorirwo ati hiye uhe kiama giake angikiambiriria gia siasa, na angikorwo ni akwirisha mutego uyu ni ati aguguthio tetine uria ukurumirira guku Mount Kenya igukorwo ya rejection ya votes iria twa Ruto na thirikari yake mahairwo ni andu Mount Kenya 47% ni mekuigua me let down. No akorio kiuri ni muingi we ni watuirie ndugeka uria wekirwo ni munene waku hindi wa giti-ini, nao nake witu no arekereria athie mutondo-ini kuria parliament to next set ya kurutwo. Koguo hau kiuria ri ni njui president onake ni areuria ikiru marauga IPC ikirwo icoke tumenye riu ni kuga atia kumanagia na hau no cio ngiroka. President Ruto akoretwo atumirie ndeto ino guku nake munini wake akiyumia ati ndagutiga wira, na riu bururi wetereire kuona no ugufucia mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Oguo nĩguo maũndũ mahana, na ndiũĩ woni waku hana atĩa ũreciria no gatagati ga President William Ruto na munini wa Rigathi wa Gachagua egũbucia mbere maũndũ-inĩ maya. Reke twambe tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kuma itũũra-inĩ rĩa Mikindũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa gũkorwo na ndũgamano cia kĩmũciĩ na mũtumia wake. Kuringana na aikari, Henry Kinyua ambĩrĩirie na kũmundia mwaki nyũmba yake ya biacara mathaa-inĩ ma thaa 10 cia gũgĩũka gũkĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, na acoka gũthiĩ kwĩitĩra mũciĩ gwake ta ũrĩa tũramenyithio no Wainaina wa Kĩarie. Thoko-inĩ ya Mũkindũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩkuo mũndũrũme ũyũ atabanĩirie gĩko gĩkĩ thutha wa kũmundia nyũmba ya biacara mathaa-inĩ ma thaa 10 cia gũkĩa rũcinĩ na acoka gwĩcuria gwake nyũmba. Kũringana na Stanley Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, mathaa-inĩ ma thaa 10 cia gũkĩa ũmũthĩ nĩguo mamenyithirio kũrĩ na mwaki biacara-inĩ ya mũtigairĩ na mathiĩ kũria mwaki hĩndĩ ndanonekana rĩngĩ. Tariu mwene muci uyu ri tutikumanya kuria angikorwo ari tondu wenda umapo no thutha magikuthira na kuborio ri niro tukugikicanja makingi mwene
nyumba aoneka ithini wa nyumba itite. Thutha wa kumwetha na thimu yaiguikana kirira nyumba-ini gwake na mathie kurora makora ni gwicuritie na mukanda. Twaboria mwaki afuta mwaki kubora twathie kunga kaniro ileto mabati mara meko beta ambere kumongalia tugitwaraga na ku mucie twamatwara tukorire mubwese wa mundu cio yaitire abura thimu eigua thimu igeterera nyumba yeithe mathi kurora nyumba makora itire mwiti. Mongereire ati kwa ihinda ria kiumia kimwe ni makoretwo na ndogamano cia kimucie na mutumia wake na kwa gukorwo giki nikio gitumi giake gia kwiruta muoyo. Kiumia giki ndakorwo tuikarite wega we mena monja wake matwana gicanjama. John Kagi uria ni murata wakwe wa mutigaire augite muthe wa ira maratiganire mathaine ma thaa 4 cia utuku na aramwire gukorwo kiroka mwena wa Nairobi indi kiroko gia tene ndeto ino ya makora kuringana na kuthie mbori thimu thaa 11 itigire ndagika 20 ndero ni kurabia ndoka ndakora mwaki ugia kana after mwaki ugia kana no kubori tuboririe twaboria thutha wa ndagika cigana twacoka tuigua mwene plot twagire kwera turatigania waya ni athi thabari ya kuthi Nairobi iguboro wa Nairobi twoka tworangire tuigua twabura thimu tuigua ndaranyitikana twecia no kuretwo ngari-ini after ndagika cigana ndo mona gukia kia mwaki wa bora ni tucoke tuigua mundu wa nyumba ecuriti. Ni ndeto etigite ikaria na kiha kinene riri mwiri wa mutigaire utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kiruguya. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mukindori kaunti-ini ya Kirinyaga Jitagwo Wainaina wa Kiarie. Riboti yo ya Wainaina wa Kiarie niyo yatukinyithiria ihinda ritu ria kwamba guikirio ro hanini ni turacokereria itwina ria kere ndugathengia mutambo. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, that's where I'm gonna be. Oh, Kenya land, sweet Kenya land, that's where we all will be. Yeah, man. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu kumenyeka thina wa higo tigikuo andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria tiga mukoroko tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa bigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right, is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Ne twacokereria na ne ngatho muno ni undu wa gwitikira guikara mutambo-ini tuthie na mbere na gukumenyithia uria bururi uhana tumurike cigi githomo na thirikari ni iranire guthie na mbere na kugacirithia mirutire ya wira ya arutani guku bururi-ini niguo kugacirithia ikiro cia mathomo thiini wa ngathi ciothe thi yothe igikungwira muthi wa arutani thina munene uria
ugomeire sekta ya githomo guku bururi-ini ni unyihu wa arutani. Kiama kia arutani kia KNUT gikihinyiriria thirikari gutigirira hari arutani 20,000 aria yeranĩire kwandĩka wĩra mwaka ũkĩte. Arutani a gĩkĩro gĩa P1 aria makoretwo matarĩ mawĩra nĩ makaheo mweke wa mbere. Thank you so much. Muthi wa gũkũngũĩra arutani thĩinĩ wa thĩ ũkĩte mĩeri mĩnini tu thutha wa kĩhuhũkanio kĩa mĩgomo ya arutani kũgũmĩra bũrũri. Umwe wa mathĩna marĩa arutani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgerera arĩ mĩcara ya thĩ, kwaga kwambatĩrio ngathĩ na kwaga ũkinyanĩria wa mĩtaratara mĩega ya ũruti wĩra wao. Ũmũthĩ kĩama kĩa arutani KNUT nĩ gĩtabanirie igongona rĩa gũkũngũĩra arutani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ Collins Oyuu akiuga muoroto mũnene wa kĩama gĩkĩ nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa arutani na gũtwara mateta mao kũrĩ amandĩki. We as Kenya National Union of Teachers, and this is the voice of the National Executive Council, we shall forever support anything that goes with advocating for better education in this republic. In spite of numerous challenges, you have adopted new methods of teaching, employed innovative strategies, and ensured that learning continued despite the obstacle in your career path. Oyuu oho agĩcokia maitho thutha harĩa bũrũri ũrerekeire, ona kũhanũra ũguo akiuga mĩario gatagatĩ ka Ministry ya Gĩthomo na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra TSC nĩyo yateithĩrĩirie kũrũgamia mĩgomo ĩrĩa yabangĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa tamu ya gatatũ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Migos ũrĩa uma mũgeni igongona-inĩ rĩrĩ. We got the second phase of the CBA. And that is why I must say here and now, consultation shall open ways to perfection in this sector. In the recent industrial action, it was settled in an amicable manner without KNUT resorting to industrial action that could have wasted teaching time, causing inconveniences to students and teachers, and in covering the syllabus and preparing for the national and end-year examination. Ona kũhanũra ũguo ndanaga kũgweta thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire sekta ĩno, akiuga ona thengia ya thirikari kwandĩka wĩra arutani 56,000, arutani makĩria no marabatarania, akĩũria thirikari gwĩkĩrĩra mũno arutani a gĩkĩro gĩa P1 arĩa mambatĩrire ngathĩ gũthomithia thukuru cia JSS no matirĩ mandĩkwo wĩra. They have upgraded, they qualify to handle grade 7, 8 and 9. One of the most significant achievements of our discussion was the commitment by Teacher Service Commission to employ the 46 junior secondary intern teachers on permanent and pensionable terms. Kũringana na Minister wa Gĩthomo, thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya arutani na muoroto wa gũtigĩrĩra nĩ marakinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wao kwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ngathĩ ciothe cia gĩthomo. Will redouble its efforts to engage with the teachers and their organizations and devise concrete policy measures and strategies to provide appropriate incentives, including competitive remuneration and clear career path progression. Oho akĩranĩra mũbango wa thirikari gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa bũrũri kĩa mwaka wa 2030. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Andũ anana nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩndũrĩrĩ iria icũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia mĩgũnda gĩcagi-inĩ kĩa Bangale kaunti-inĩ ya Tana River. Amwe ya aikari icagi-inĩ ici nĩ mokĩrĩire amwe ya atongoria a kĩũteti arĩa kũrerĩkana nĩo maracogera ngũĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ ici. Gĩthagathago nĩ gĩtuthũkĩte sub-county-inĩ ya Bangale, county-inĩ ya Tana River, thutha wa andũ anana gũkua kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũgũnda gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte mwena ũyũ.
Githagathago giki kiria githegete icagi-ini itiganite kiambiriirie muthi wa kana kiumia giki nginyanagio muthi uyu kuria ikundi cia ndurire imwe cirerikana kuhuthira mishinga hamwe na matimu gututhura ngahiha iria icungiriirie ikuũ ici. Ngucanio ya mbere iria yatigire muthuri wa ukuru wa miaka 75 na mundurume ungi wa ukuru wa miaka 35 makuite yacungiriirio ni ngucanio ya githima kia mai gatagati-ini ka ndurire igiri itura-ini ria Anole. Wakati tunakimbilia hapo mahali tukaonana na gari ya mkubwa wa polisi. Mimi na Daudi tukaongea tukawaambia hao wahalifu wako hapa kwa hii kijiji. Baada waendee OCS akashika simu kabisa ikiwa ametupita akielekea ejection fulani. Baada ateremke kwa hiyo mji akateremkia mji mwingine opposite. Kama ingelikuwa serikali yako na haki na sisi OCS angeliwashika hao watu on the spot. Ngahiha ici ni ciatambire nginyanagia itura-ini ria KBC kuria mundurume ungi umwe wa ukuru wa miaka 58 arathirwo maita mana na gukua hau. Watu 8 waine walikuwa wanabeba mapanga, waine wako na bunduki. Wawili wako na AK47, wawili wako na G3 nikishuhudia. Risasi ya kwanza ilimpata huyu ndugu yangu mkono, ikamwangusha. Nikimwendea karibu yake ndio zinamimina kwetu. Mimi nikawa nimingirika, nikavuka barabara, yeye akamkujia pale mahali ameanguka, wakammalizia pale. Undu uyu ni uracungiriirie amwe a aikari kuma sub county-ini ino gwikinyia nginyanagia ceceni-ini ya borithi ya Madogo makienda maabitha ugitiri gwika mituki na gwikia ngono andu aria othe megwatiire mishinga mugaru na watho kuona nio marakuruhanio na ikuũ ici. Serikali yetu ya Madogo hata ikiwezekana wapigwe transfer wote ileta serikali nyingine, kwa sababu akikuja kipatwa habari hawachukuli muhimu ya kufuatilia mahali kwa shida. Wakienda pia wanaenda kuchelewa, wanachukua maiti wanaenda. Hizo bunduki zinatumika ni bunduki haramu na serikali wanazijua, na wenye wanatumia hizo bunduki majina yao wako nayo na wataki kufuatilia. Na kwa kuwa sisi wilwana tunamalizika na serikali wamelalia masikio, hiyo ni uhadi, hiyo hakuna uhaki. Oho aikari aya ni morotereirie njara ciao amwe a atongoria a kiuteti aria kurerikana ni manyitite itemi hari gucogira ngahiha ici. Na kulengamana na hii maneno inaendelea, mbunge ako behind this, anajua kila kitu inaendelea. Bwana Kindiki, tunakusalamu ya kwamba kama ile waziri wa usalama wa nchi nzima, tafadhali ufike Madogo ukuja uone ni wapi watu wanapigana. Agikira ndeto ino mukonde kamanda wa borithi wa Bangale Ephraim Karani ni eritheirie family iria ciuritwo ni endwa ao kurumirira ngahiha ici gutigirira kihoto kiao ni giathingatithio. Oho ni ugite mari na maritwa maria othe megwatiire mishinga mugaru na watho na no ihinda inini makorwo magiikio ngono mari othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ngatho mũno Gathoni Wang'ang'a, na rĩu tũkwamba gũikĩria oro rĩngĩ oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria. Githomo kiega ni muthingi wa mwana wothe kwirugamirira muturire-ini. Wenda college ya kiriu ina muthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology iria i mwena wa Keno Town. Guku Span mwana athomithagio technological skills akoima njorua ya kothi iria arathomera. Ukawiyandikithia riu October intakes irathi na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kwetukira KTTC. Igeranio ni cia NEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant. Kana uhure thimo 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative mind. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune, Ngai wa mami, ta rũgambi thimũ-inĩ yaku.
hihinya *811*227# wegwatsa skiza tune Ngai wa mami thimo-inĩ yaku ũmũthĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro mwĩroreri wa Kameme TV. Reke rĩu twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi. Kambuni ya ũgũri na wendia wa iria ya Brookside nĩ hete arĩmi irio cia mahiũ muoroto-inĩ wa kuongerera ikĩro cia iria hamwe na kũgacĩrithia ũgima mwega wa mahiũ mao. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua arũgamĩrĩria kambuni ĩno maugĩte matanya mao nĩ gũteithia arĩmi kũgĩa na ũgĩ na njĩra cia gwĩthondekera irio cia mahiũ mao nigetha kunyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũhe mahiũ irio iria itakinyanĩirie ikĩro. Kaunti ya Nyandarua mũingĩ ũkoragwo wĩkĩrĩire ũrĩithia wa mahiũ mũno makĩria ng'ombe cia iria. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte kaunti ĩno gũtarwo ta ĩmwe ya kaunti iria irutaga iria rĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nigetha kuongerera baita ũrĩmi-inĩ na njĩra ya kuongerera ikĩro na ũingĩ wa iria, kambuni ya Brookside nĩ ĩtabanĩtie gĩthomo kĩgiĩ ũramati na ũreri wa ng'ombe ciao. Titus Wokabi, mũrũgamĩrĩri wa ũrori wa ikĩro cia iria, oigĩte ica ikuhĩ gũkoretwo na gũtirũka kwa mũigana wa rita cia iria rĩrĩa riumaga Nyandarua, thĩna ũrĩa ũrehetwo nĩ wagi wa irio njega. Kaingĩ arĩmi a Nyandarua makoragwo makĩhũthĩra system ĩrĩa twĩtaga free range, na ũkona o ng'ombe kũruta iria ndĩraruta kĩwango kĩiganu nĩ gũkorwo ng'ombe ĩyo ndĩrahũna tondũ ĩkoretwo ĩkĩrekererio system ĩrĩa twĩtaga free range. No mũrĩmi rĩu angĩhota kũrĩmĩra ng'ombe mahuti wega nĩ akũhota ng'ombe ĩyo ĩkorwo ĩkĩruta iria rĩingĩ na iria ahote gũkorwo akĩongerera mbeca iria onaga o mweri o mweri. Wokabi augĩte makoretwo magĩtabania mĩhang'o ĩtiganĩte mũno makĩria gũthomithia arĩmi bata wa gwĩthondekera irio kuma mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ arĩmi na njĩra nene. Ng'ombe nĩ ĩbataire kũhũna nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩoya mbegũ na ĩkĩruta iria, tondũ ng'ombe hũnu nĩyo ĩhotaga kuoya mbegũ. Ng'ombe ĩtarĩ hũnu ndĩngĩhota gwĩka atĩa kuoya mbegũ na ndĩngĩhota kũruta iria rĩiganu. Koguo tũkauga mũrĩmi akorwo na mahuti maiganu na mahuti akũhota kũiga, tondũ nĩtũrona nginya rĩera nĩ rĩrathiĩ rĩkĩgarũrũkaga, na kũgarũrũka kwa rĩera kũrauga mũrĩmi akorwo akĩbanga mũno tondũ ahote kũruta irio nyingĩ harĩa arĩ na ahote gũciga store iria either silage nĩguo ahote ona rĩrĩa kwagĩa kamutio ka riũa nĩ akũhota gwĩka atĩa gũkorwo iria rĩake rĩtakũgwa, nĩguo tugaga akona sustainable milk production. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra mathomo matiganĩte megiĩ ũramati wa ng'ombe ciao nĩ monete ũgarũrũku mũnene, amu rĩu nĩ marathiĩ na mbere makiongagĩrĩra rita nyingĩ cia iria na kũrehe baita mũnene wĩra-inĩ ũyũ. Tũrarĩmaga ũrĩmi mũru, tũtiroĩ kũigĩra ng'ombe silage, tũtiroĩ gũcihandĩra irio wega, no rĩu nĩ tũhotete tukahota gũcirĩmĩra wega, tukaiga silage, tukahota gũcirĩmĩra irio na tukagaga gũtengerera mahuti mũthenya ũcio, tugakoragwo na irio tũigĩte already cia hau gabere. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gũteithia na productive ya iria, kũiga kĩndũ gĩtagwo mĩrĩo ona twahanda
nĩ kwambatĩria figa iria na kĩndũ gĩtagwo Supanivia. Ũcio nĩ ũrĩmi kwa twathomithio mũthĩ mwega mũno. Okorwo nĩ kuongerera protein thĩinĩ wa irio cia ng'ombe, handũ ha kũgĩra dairy meal thĩinĩ wa matuka, twihandire mĩrĩo, tuhande Lucerne, tuhande Vetch na indo ingĩ nyingĩ cikota kuongerera iria. Arĩmi nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩigĩra mahuti hamwe na kũhanda irio itiganĩte cia ng'ombe nĩgetha kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũrĩi wa irio itakinyanĩirie ikĩro. Gũkũ Nyandarua nĩ tũkoretwo na challenge ya gũkora tũtihotete gũkorwo twĩigĩire mahuti tondũ tũroĩ mahuti ma gũtuĩra, ũgathiĩ mũgũnda ũgatuĩra ũgoka ũkahe. No kuma twanyitana na Brookside nĩ matũteithĩtie ũrĩa tũkota kwĩigĩra stock ya mahuti, tukaiga silage na ningĩ tugakorwo tuhandĩte mahuti maingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Thirikari nĩ ethingatĩtwo kana nĩ ethingatĩtwo kũhĩka mĩhang'o ya gũthamĩria motungata mothe ma mĩgũnda mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo gũthara endia kana aigithia a mĩgũnda kumana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio thikũ nini tu thutha wa maratathi matanyihĩire 367 ma gũcabithia taito kũra kuma ceceni-inĩ cia gũcabithia indo itiganĩte cia thirikari. Thikũ nini thutha wa maratathi 367 ma gũcabithia taito kũra na njĩra ĩna kĩriga kuma ceceni-inĩ ya gũcabithia indo cia thirikari, rĩu thirikari nĩ ũrĩtio henyũki mĩhang'o ya gũthamĩria motungata mothe ma thirikari mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Tũrasuggest system itũ ya mĩgũnda ĩtuo digital na nĩgetha maũndũ maya ma possibility atĩ kũrĩ handũ kũrekwo printing kana rĩngĩ gũtirĩ na backup njega ya document icio kana kũrĩ na kariwe ka ũndũ mũru ũngĩoneka ũndũ wĩgiĩ mĩgũnda, tafadhali I urge thirikari ĩthiĩ maũndũ ma mũgũnda digital. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Almond Crispus Wachira nĩ oikĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga maratathi macio maya gũkorwo moko-inĩ ma andũ matoĩkaine na maya kũhũthĩka gũkungĩria Kenya wara na menderio mĩgũnda na maratathi macio. Na nĩgetha mathiĩ digital kana kĩratathi nĩ kĩaiywo kana kĩratathi gĩtinaiywo, ũhoro ũcio nĩ safe na document icio nĩ safe in the cloud. Nĩugio nyitĩtwo mbaru nĩ aigithia arĩa marenda ũthuthuria wa kinyi gũtabanio wĩgiĩ ũici wa maratathi macio. Ihinda-inĩ rĩu Wachira no athingatĩtie atongoria kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti na makĩria rĩrĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri yakĩrĩirie, akiuga rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩa ũteti nĩ rĩrathararia wonjoria. Kenyans and good friends, our leaders, please, we want a bit of break matters politics. Going back and taking Kenyans back to politics isn't fair for anybody because number one, we are all set to do what the president called us to do, work. And when we have an environment that is not conducive for work because of the ongoing politics and leaders just perpetuating competition for positions, perpetuating competition for another electioneering period, which that is immature. That is not, the time is not ripe for that. Arĩtio hĩndĩ igongona rĩa gũcerithia nyũmba-inĩ ĩrĩa maraka mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na rĩu reke tũhũgũkĩre gĩcunjĩ kĩrĩa tũkũrehagĩra oro mũthenya wa Jumamothi kĩgĩmainie na marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na kũrira mahiũ na nyamũ. Na ataramu a bunda bũrũri-inĩ nĩ morĩtie ene na arĩithia a bunda gũciheaga kahinda ga kũhurũka ka mĩeri 6 hĩndĩ ĩrĩa ciagĩa ciana kuona nĩ kĩhoto gĩacio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ aratarĩria ataramu aya moigĩte bunda ĩngĩaga kũheo kahinda ga kũhurũka ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuna hĩndĩ ĩrĩa yoha nda. Kwa mũtugo watho na ihoto cikuruhanagio na mũndũ, no nĩ ũĩ mahiũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ cirĩ ihoto ciacio. Watho wa kũramata mĩikarĩre mĩega ya nyamũ wa CAP 360 ũtambũrũkĩtie ciĩko cia gũtandĩka nyamũ, gũcirũithia, gũcigũtha mateke, gũcikuithia mĩrigo mĩkĩrĩku, gũciga nja kana nyũmba ĩna gĩko, gũcimakia na gũcima irio kana maĩ nĩ mũgarũ na watho. You're finding our traders as some of the worst culprits in bad animal welfare. Have you seen how chickens are carried on
the carrier of a vehicle, Kenyans really holding chicken like you know, is just another, is a machete or a panga. Watho uyu ningi wonanitie ciiko cia guthinja mahiu maria mangi makiroragira ni ihitia. Things that we do also is to sensitize law enforcement officers that this cap and it's an offense if somebody like mistreats the animals and people cut them, some people don't treat them when they are sick. Kora unginyitikana no wohwo mieri 3, gorofa ni tanyihire ciringi 2,000 kana cieri. No na watho uyu uri kuo mundu athiete na mbere na kwagarara ihoto cia nyamu, Fude gitongoria hari nyamu ile ihoto ciayo cithiete na mbere na kwagararwo na njira nene. Wanapiga hao punda mpaka wanatoka vidonda, wanabebesa mizigo kupita kiasi. Sasa unakuta yule punda anaendelea kuumia. Ni mawitikio matarikiene ta uria muikariri gite wa gikundi kia ene Fuda bururi-ri Robert Maiteithia aratariria. Bereni hatakuwa tunajua maana ya punda, niseme ukweli. Unajua sasa sisi tulikuwa tunaamini na tulikuwa tuna itikadi zetu ati ukikataa kuchapa punda vivoko 40 wewe si dereva, basi unafutwa kama umeajiriwa, na kama uko na punda basi hata wale wengine walikuwa wameiga mzigo huwezi patiwa, so lazima huo una ondari kwa kutandika punda. People will say that donkeys, if you don't overwork donkeys, they will die. You see, that's a bad belief, and so it will make people just overworking animals. Na kwa mwena wa rugongo rwa bururi Fuda cikoretwo cikiheo irio citukanitio na bangi. Saa ingine wanapatiwa, wanakorogewa bangi hiyo. Sasa punda anakorogewa pamoja na chakula, ikikula sasa inafanya kazi mingi sana. Wekina yogio kugeirio Fuda ni guthinjwo mugaru na watho. Punda wanaibwa sana, na wale wanaiba punda wanaenda kuchinja, na hizo nyama pia asipatikani, na ikiwa zinapatikana asina ukaguzi, so zinakuwa na magonjwa ambayo inaambukizwa binadamu, ile inakuwa kwa nyama ya mifugo. In 2009 when a census was done in Kenya, Kenya National Bureau of Statistics said we had 1.8 million donkeys. 10 years later in 2019, KNBS said we had only 1.1 million donkeys. So in 10 years actually we had lost like half of the population of the Kenyan donkeys. And we know why. We opened these slaughterhouses. Na rejera ya kumigitira Ndagitari Olo oigite gwibata Fuda tumberagio makiria riria yage ihu ikio hinda ria kuhuruka ria mieri itanyihire 6 niguo icokererie mayu. You're saying that donkeys will be up to about 14 months, so they should rest, because even if rest is not that they give birth to them, they start working tomorrow. Just like so, we are seeing at least 4 to 6 months. Yes, but you see, all this depends on the several other factors, like whether that is the only animal and whether where is the animal working or there are other animals to work around. Cynthia Kipsang mwene Fuda kenyita ndeto eno baru. Apumzike akiwa na 9 months. Alafu after unampea 3 months. Atakuwa amekuwa na nguvu ya kubeba hiyo mzigo. Olo ahithurite Fuda ege ya kuheo mweke yo nihotaga kuruta mwana atakinyanirie matuko kana guteriria ihinda ria guciara kwa ihinda ria nginyagia mieri 2. They also need to rest just like all the other animals, because again, if you don't do that, we've seen in cases whereby just like all animals, when they are worked so much during pregnancy and the stress that is associated with it, you'll find not only donkeys but almost all animals, they will abort of the fetus because the stress and the pressure is too much for them to bear. Kuona Fuda ekuaga ihu kwa ihinda ria mieri 11 nginyagia mieri 14. If you feed animals well, the female ones will come on heat and they get served and they'll give you more and more offsprings. And so the aspect, if there's not enough feeding well balanced, then animals are able to shut down the reproductive system and they just remain alive, because that system is not, to them that is a system that they'll rather shut out fast. So it's not easy seeing animals giving birth during drought periods. Ndagitari Olo oigite undu uyu ucungagiriria Fuda kwaga guciarana na njira nene, akihithuria Fuda ningi ndingiciarithanio na njira ya AI. During the story of that semen, one of it is that it has to be stored to very low temperatures in liquid nitrogen, and this we're talking about negative 196 degrees. You can imagine what that is. And so it has been found that like cow semen and other animal semen will be able to stand that temperature. The donkey semen, when it's stored in those temperatures, they'll definitely die. Ataramu ya mwigite thengio ya Fuda ti mateke no ngiona ikuguthanio mikinyete muthia nekauga maitho maya mari no hoti wa kuona maguru mothe mana. Donkeys are from the wild,
And you see in the wild, they're always being hunted by the other animals like the lions and the cheetah. So they need to see all around where they are for the safety and for the survival. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Hizi mwatoa wapi? Tanzania. Na ithuĩ rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkũrehere ciĩgiĩ mathako ndũgathengie mũtambo. Agĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra acirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Salimika hewani 254 Kegwa kuhihuo mulio mashete shwa O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lasma Kashike DJ Karis Anyama tureke tukameruka jimete kora yumo Negũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwago kwagira Kegwa kũhihuo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayũka Mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kũhihuo mũrĩo. Na wakĩigua rũgambi rũu nĩ rwa gũkũmenyithia atĩ rĩu nĩ twaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa mathako, na reke twambĩrĩrie na ici ciĩgiĩ atumia atĩ ateteri a ligi nene ya bũrũri ya airĩtu WPL Kenya Police Bullet nĩ mambĩrĩirie wega kĩmera kĩa mwaka wa 2024-2025 na ũhotani wa bao 3 gwa kĩbũgũ magĩthaka na Kisped. Ngucanio ya mbere ya ligi ĩno ĩrĩa yambirie ũmũthĩ. Ngucanio-inĩ ingĩ ithakirwo ũmũthĩ, Vihiga Queens mahotire Ulinzi Starlets na bao 1 gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Moi Stadium Kisumu. Kibera Soccer Queens mahota Bungoma Queens na bao 2 gwa kĩbũgũ, gũkũ nao Trinity Starlets makĩhota Bunyore Starlets na bao 3 gwa kĩbũgũ. Being beaten 3-0, it doesn't mean it's a big deal. It's not a big deal. That is a first match and it's a good start. The girls are okay. We don't fear anything. They're okay because it is the first time they're in the Premier League, and you know the remaining matches, things will work. It's a good beginning for Kenya Police Bullets, but the other side is a good team too, because they have had a good preparation. It has been a tough match, not easy, and we anticipated that in this season there will not be. I mean, the games will be very hard. So we will do our best to prepare our team, our girls, and I hope they will do best again. Na meharĩrĩria ma ithurano cia kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF no mathiĩte na mbere irabu na ajumbe arĩa maranyita itemi makĩamba kũheana mateta mao kũrĩ bodi ĩrĩa ĩhetwo gĩbarũa gĩa kũrũgamĩrĩra ithurano ici. Mateta marĩa makũheanwo
makambia guthurimwo kwambĩrĩria tarĩki 7 nginyagia tarĩki 9 mweri ũyũ. Ithurano ici igatabanio mweri wa 7 mweri wa Dithemba. Today, to argue a case on the omission of Kibra United from the voter register. Personally, I was handled well, and I'm happy about it. And I believe I'll be sorted in due course. I visited the electoral board today. There were some issues and complaints which were raised by my opponents, who are also vying for the same seat, and I've been welcomed by the board. By the time I entered, I've not even taken more than 20 minutes. I've sorted out with the board, and eventually the complaints have been settled, and I'm also satisfied by how they are handling the aspirants. Na tukimulika riboti ya muthemba ũngĩ nĩ atĩ ngucanio cia ligi ya bũrũri ya mũbira wa handball mwena wa arũme na airĩtu nĩ ambĩrĩirio mũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kũringana kana thĩinĩ wa moimĩrĩra ma ngucanio cia ũmũthĩ NCPB mahotire JKUAT pointi 35/15. Kisiwa TTI mahotwo nĩ Daystar University na pointi 39/29. Gũkũ nao KU makĩhotwo nĩ Kisiwa na pointi 4/35. Game plan today was come and take the 2 points and lead by a lot of goals. Being our first match of the season, having new players we brought into the team, so trying to see if they gel well, and from what we saw today, we did good, but we can do better than that. See today, this is our fresh team. Some of our players have gone to the opponent's team. They are now playing for the serials. Now they are more young of the players of freshers that they are coming. So what we are trying to achieve in this game is just to build their confidence, because we know already these are our former players we are playing against and they are good. So we wanted to build the confidence of this coming team and to make them. Niguo kwihumura meciria marito a Kenya no mathiete na mbere na kuhemberia muthako wa mishuha gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ muthako ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a matũra-inĩ matiganĩte. Itũra-inĩ rĩa Mũcakai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa Akenya makoretwo makiunĩka gũthiĩ gwĩkenia muthako-inĩ ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo na moguni kĩhĩri, hamwe namo nĩ kũninĩra andũ thĩna wa meciria. Experience, I can call it that if I may, because some of us have traveled so far to come and get this experience here, and again you get to conquer your fears. For the people who fear heights and all that, you know. Ndadi kodo kwegi kwina zip lining na ndahota kumeka because of the fear of height. No kindu kiria kiagenia muno is today that ndahota gutorania hiyo yocio kana gukonka my fears on height. Riu ni muthako uroneka andu marawenda muno makiria ciana hamwe na andu agima maraigua makigucĩrĩrio nĩguo kũringana na ũrĩa tuonete mahinda marĩa tũwambĩrĩirie kũndũ gũkũ. Nĩ tuonete ngurubu nyingĩ ciũkaga gũkũ mokĩte camping. Mũthako ũmwe mekaga na mendete mũno makĩria magucagĩrĩria mũno. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikaire kuma metha-inĩ itũ ya mathako ta ũrĩa tũgũkĩharĩirio nĩ Ng'ang'a wa Nyoka Fina timu yake, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno, na ningĩ riboti icio
nocio ciatukinyiriria muthia wa mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi ngukiuga ni ngatho muno ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithue kuma riria twambiriirie na njuga ni ngatho na kuri aria othe maturumirira mundu gwitwo wa Karomo kuma kure mwena wa Juja. Ni ngatho muno na ni njui ni endete Mugithi muno, ni muini wa nyimbo cia Mugithi, ni njui ni gukorwo akiigira thiini wa tabarira ino ya Mugithi kurumirira na njira ya kwirorera, na ngugutiga moko-ini ma mundu gwitwo Jeff Kigwa, first officer kuhihwo murio gikuyu kiugaga ritwa ni ria gukuria mwana. Riu Jeff ni agikoragwo na maritwa maingi muno, ndirakimenya kana no aragikura kana ni atia kuragiria, no ni megukorwo na DJ Karis. Reke ngutige moko-ini mao niguo magikorwo magigutereba thiini wa tabarira iyo. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Muthoni ari muthethaũri na